Nĩngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria matanya ma Akenya ndũmĩrĩri-inĩ ya president ĩrĩa egũkorwo agĩkĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda kwaranĩria na aikari a gũkũ Moro nĩgetha tũkĩigue hihi nĩkĩ magĩtanyĩte itegũte mahinda korwo gĩkuhĩrĩria tu twĩre marĩtwa maku na hihi we ũtanyĩte kĩ ũmũthĩ president akĩarĩria bũrũri. Hamarĩtwa njĩtagwo Susan Ndung'u kuma Moro, ndĩ mũikari wa Moro na ndĩ mũrĩmi wa thĩ. Kũringana na matanya marĩa ndĩratanya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ president agĩthiĩ kwaria nĩ ekwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa matanya marĩa twĩrĩire na marĩa augĩte nĩ ekũhingia nĩ egũtũhingĩria nĩ tondũ thaa ici economy ĩ thĩ biũ, tondũ thaa icio na nginya tũrageria ona ciringi ndũrainũkia. Rĩu ũrathũkũma ũkoyaga mbia ciothe nĩ kũrĩa tondũ ona nginya citiraigana. Nĩ akorirwo agĩgĩtwĩrĩra nĩ bottom up. Inyuĩ nĩ mũiguĩte bottom up? Acio na tũtimĩonete tondũ thaa icio na nĩ gũcoka tũcokete thĩ biũ twĩ zero. Thaa icio na hatirĩ kĩndũ tũrathũkũma tũkona tondũ nginya ona cukuru nĩ tũremirwo kũrĩha, nĩguo na ciana citũ tũrarigwo kana cigũtuĩka chokora kana cigũtuĩka atĩa tondũ gũtirĩ ũndũ tũrona tũgĩteithĩka ona ũmwe. Nĩ ngatho. Reke nyitanĩre na mũikari ũngĩ kuhĩrĩria tu ũrĩ ta mũhũri wa biacara gũkũ taũni-inĩ ya Moro, tũtarĩrie hihi matanya manyu mũrĩ ta ahũri a biacara nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa nĩ Charles Mariũko wa Mũraya, mwene gĩtũ wa Moro Business Owners. Ũndũ ũmwe wa mbere ũrĩa bũrũri ũyũ ũtariĩ ihinda rĩrĩ, ithuĩ ta ahũri a biacara nĩ tuonete ũtiganu mũnene mũno na mũno gũkorwo atĩ magoti me igũrũ mũno, na ũrĩa tũngĩenda president angĩkorwo agĩka nĩ agerie kũnyihanyihia magoti ma bũrũri ũyũ nĩguo na nginya ciringi ya dola na ciringi itũ yanjie gũcoka na thĩ, tondũ ihinda rĩrĩ tũrehatĩrĩrie na rĩrĩa ũrenda wĩna indo stoko no gũtirĩ baida ũrona, the margin ya baida nĩ nini mũno, na ningĩ ũngĩrora bũrũri ũrĩa ũtariĩ ona ta itũra rĩrĩ ritũ rĩa Moro tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ andũ matirĩ nginya na mbia cia kũgũra ona biacara nyingĩ nĩ kũhingwo irahingwo. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩtarĩria matanya mao na marĩa mangĩkĩenda ona president akorwo akĩarĩrĩria. Nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.